Akĩaria thutha wa igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 39 a ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Deborah Mlongo Barasa augĩte ministry yake nĩ hutĩtio na njĩra nene kumana na Akenya kũheo ndeto cia maheni ciĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa motungata ma ũrigitani SHA. There is a lot of misinformation in the various platforms, and what we are encouraging is that we need to have the right communication for Kenyans, because when we visit this facility we have seen a lot. Right now we've also moved through the cath lab where patients are benefiting through surgical procedures that are up to 900,000 Kenyan shillings, and social health insurance fund is covering. Kumana no Minister Deborah augĩte ministry yake nĩ kwambĩka iceceni cia gũthomithia mũingĩ hamwe na kwamũkĩra mateta thĩinĩ wa icigo ciothe cia ũmbunge. And we are looking to set up the help desks as soon as possible, soonest by Monday. So we will have the help desks to improve registration. And you can see this is coming from that level, the political elite, because they have seen that it actually works. Ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ ũkĩenda ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũnyitĩrĩra thibitarĩ ũyũ harĩ tabarĩra ciayo cia ũthii wa na mbere. Madam CS, we still have an empty bunker which you can fit another LINAC machine. This will be a huge relief to patients as the waiting time will be reduced from the current 2 months to about 2 weeks. Our focus on high quality patient-centered care has enhanced patient outcomes, improved satisfaction. Ministry no nĩ ĩranĩire gũteithĩrĩria arwaru arĩa makwamĩte nja wa bũrũri kumana na ihĩngĩca cia mũtaratara ũyũ mwerũ. Regarding the stranded patients, we are requesting that they can reach out through the call center to the Social Health Authority, and each individual case will be addressed accordingly. Nginyagia rĩu Akenya milioni 14 nĩo meyandĩkithĩtie rungu rwa mũtaratara wa kũrũgamĩrĩra marĩhi ma ũrigitani wa SHA. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV thibitarĩ-inĩ mũnene wa KU, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.